Rĩrarĩ rita rĩa mbere ngavana wa Bora kwaria ciĩgiĩ ũgai wa mũgũnda ũyũ mweri ũmwe tu thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kũrũgamia mĩhang'o yothe ya ũgai waguo kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩga kwĩyumĩria na gũtiga amwe a aikari makĩhonia nguraro. This case of Mwea started in 1967. It's a 51 years case. And it's only in 1914, 2014, 2015, we were able to get the wazees, Kikuyu wazees from Kirinyaga, wazees from wazee wa Embu, wazee wa Ukambani, wazee wa Mbere, to withdraw all the cases from the High Court. County Commissioner wa gĩcigo gĩkĩ Esther Maina ũrĩa ũrekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ararutire mũkana kũrĩ arĩa othe makoretwo magĩtetia thirikari na gũcogera mũingĩ, akiuga nĩ magacĩrithĩtie ũgitĩri gũtigĩrĩra gũtirĩ njũkanĩrĩro o ciothe cieyumĩria. Wale ambao wanachochea watu sijui waende Mwea, sijui wafanye hivi, sijui wanatoa ultimatums. Viongozi wameketi chini, wameongea, wameongea katika ngazi ya kitaifa, wameongea katika ngazi ya county, and you're making very good progress on issues of Mwea. Kwa hivyo wale ambao wanachochea watu, wakati tunaanza kuprosecute, tutakuwa mmoja wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.